Makuete mathege barabara-inĩ nene ya Nyeri guthie Nanyuki. Squatters aya aria maikaraga matũra-inĩ ma Munyu na Kalkuret kaunti-inĩ ya Nyeri ni marorũnganĩte makienda maheo ikaro. Maugĩte maikarĩte matũra-inĩ maya kuma mwaka-inĩ wa 1963 na nĩ morĩtie President Uhuru wa Kenyatta aigue kĩrĩro kĩao. Tũtũratwetereire mĩaka mĩingĩ, andũ aingĩ makuĩte nĩ ũndũ wa thĩna, tũgĩtũrĩte icagi icio ciĩtagwo village colonial, na nokĩo twĩna ruo rũrũ tũkĩhotete gũkinya haha nĩgetha tũhote kugĩrĩria tugembu narĩ ikinyĩre rais witũ. Ona korwo mwacera ta mũrũ wa Kenyatta acere hau Karureri rĩ, no nginya onake no atũiguĩre tondũ twatigirwo nĩ ice wake o hau Karureri ĩyo. Na rĩu rĩ nĩ kũraheanwo mĩgũnda kuma nĩ mũndũ ũrĩa watigirwo nĩ Kenyatta arahe Madoya, nĩ kũraheanwo mĩgũnda ĩngĩ Corio na tũratigwo o hau. Kuringana na mwaria wa ngwatanĩro ya Squatters kaunti-inĩ ya Nyeri Richard Ndung'u, ahoi toro acio makoretwo magĩikara na thĩna mũingĩ cikaro-inĩ ici. Mũngĩcara icagi icio citũ no mũkore mũikarĩre mũru mũno wa nyũmba kũhihinyana, nĩ ũkoraga atĩrĩ nĩ riko haha na kĩoro nĩkĩo kĩrĩa ngicia kĩoro irauma riko igĩũkaga irio-inĩ, ũgakorwo nĩ tũkogia mĩthĩna ma mĩrimũ ĩrĩa ĩrehanaga na gĩko. O hĩndĩ o ĩno nake mũmbunge wa Uthaya Mĩrĩ Wambui nĩ akanĩte atĩ nĩ kũrĩ na marĩtwa ma squatters maneanĩtwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta mbere ya icera rĩake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Akorwo kũrĩ andũ maraheo mĩgũnda niĩ ndiũĩ na MP maingĩ matimũrugithia ũyũ na arĩa aingĩ matiũĩ, no ariko gwakorwo kũrĩ squatter iraheo mĩgũnda. Niĩ ndina squatter gũkũ Uthaya, koguo nĩ tũgũkĩra tũgĩikara thĩ tũkĩrwo squatter iraheo mĩgũnda tũkĩneane marĩtwa mao nĩgetha maheo. Nĩ ongereire atĩ kũngĩkorwo kwĩna mũbango ta ũyũ ũrathiĩ na mbere nĩ wega atongoria othe makuruhanio. No gũtigaikare mũndũ ũmwe auge nĩ ũkũneana list ya squatter tondũ ndamoĩ othe. Mũmbunge ũyũ arutĩte mũhwa ũyũ akĩarĩria andĩki a mohoro thutha wa igongona rĩa kũheana basarĩ kũrĩ arutwo mwena wa Uthaya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.